magathi na mbere na kuga ati niguo maundu makihana na niguo bururi wote ti uragithi na mbere na gukiriuga ndikire wiki guku studio geni yakwa ni marikitie gukinya na koguo hatakiri nganja iriho na gitio kinene reke tuko tukiambiriria mutamburuko witu rucini ruru na makiria muthenya wa Monday ota mutugo geni yakwa ni mundu gwitwo ti Mr Moi na mundu gwitwo Mr Faris na makiri guku gwitu na makiria ndukireke matugeithie tutanambiriria nderetitu rucini ruru. Good morning, karibuni sana. Good morning. Kwero atia ni kwega muno yokwega owega tonjo no gukinyiria mwaici yake maundu macio mare ko mari mega moke magirire mari ukamagirire good turakiri kwega na ndaigo igatiriri yes gutari kuria marigu maritwo muno marigu riu tutiraamaria ningi riu no maritwo muno nikyo maritwo tutena ria marigu kana tutena ikaikaria mahinda riu no wega nakimenya wega ni atia kurathi muthikiri wa Muthingi TV uhoro wa gikuyu kiu kia marigu na horo ucio wagioka wega tukiuge weekend irakiri njega yes na mwathani akiri mwega tugakimucokagiria ngatho hingo ciothe niguo we atumenyereire na matura marakiri mega weekend ndari okuria Billwood kuria ni Murang'a kuria Murang'a na thuri turari na hau uguo twaragio horo wa kirira giki gia gikuyu twari handu hetagwo The Great Sagana Sagana ni memory nyingi muno urora roi rwa kiria rwa Thagana na mathio hari nyitanire wakiona mayo ucio uria maragiuka yes na twari kuona kahinda kega muno kuria kwa Mr Karaja hari Professor Thomire guku KU na wakiri wa State Council guku turakiri nao agwetwo Karito na Matu twagithi twakiariria maundu macio ma mundu gwetwo Boy Child na turakimarĩria wega biũ ona nyuĩ nĩ mũkwenda mũrĩcera ũkuo nĩ bũrũri mwega na muone marĩa matũrigicĩirie na mũndũ ũrĩa mahana marĩa matũrigicĩirie nĩ mamenyeirwo mũno kũrĩa nginya mũtĩ ndũngĩhutia mũtĩ ikaraga na coro ũrĩa wagĩrĩire gwĩciria Wangari wa Maathai angĩ ũkathiĩ bũrũri ũcio rĩ nĩ gũkena no akene mũno tũkiuga kũrarĩ ũkwega kanitha kũrarĩ ũkwega turakiri na kaharambe kanini na nĩ wega tondu nĩ mathikagiria Muthingi TV hindi ya gugithie ri na ukahe kamothi gaku niguo tũgũkũrĩragĩra gothe gũkũ Nairobi ndai wikirie kau kangi no akinyirie kau kangi nĩ gakinyire kiria kuria wathiĩte harambe kuria ndathiĩte harambe kamwe wika kamwe-inĩ ngĩthiaga nako nĩ akĩnjikagĩrĩria kaingĩ ndĩ nake nĩ akĩrĩtwo indo tũingĩ nĩ tũingĩ na ũhoro ũcio wagĩũka wega karibu sana mũndũ gwitũ Mwai geithia mwĩrore witũ rucini ruru tutanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ geithie mwĩrore witũ wa Muthingi TV nĩ rĩmwe Faris yashaka muraga thakirite kumwarĩra kĩigua ngenda kumwarĩria ndĩrwa ikorwo na wiki njega kumwarĩria twatiganire wiki mũthenya wa Monday wagakorwo na maũndũ maingĩ akĩigua kwĩna andũ maragĩtuĩka nĩmatuĩkire dynasty yes atĩ ndo ũhoro wa villagers gũkũ ndiĩ kana wagĩtwarire mawoni maku kũrĩa tondũ wiki ĩno twahota kũhĩtũkia budget ĩrĩa yatuĩka yathi gũtũhinyĩrĩria mũthenya wa Thursday niĩ mawoni nĩ ndwarĩte tondũ budget no nginya ĩkĩhũtũke nĩũheanĩte proposal nĩ ndwarĩte yakwa nĩna ngakĩmera ũhoro wa Kolevi maurore yes na ũhoro wa ngari mũno naguo nĩ ndĩratwarĩte njigue kana mateta mau mekũiguo makĩhũtũkia budget ĩyo magerie gũchambua maũndũ marĩa megũkĩhinyĩrĩria wananchi koguo nĩ twetereire no korwo ndũgĩtwarĩte ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico nĩguo mũthenya wa mũico nĩgetha tuone kana tũgũkĩona maũndũ marĩa andũ nĩ maroragia kana ona matwara ũndũ ũcio nĩ ũkũiguĩka kaba ũtwarage ndũkanauge ndũgwĩkĩra maĩ kanua atĩ tondũ ameka nĩ mekũmerũka nĩ ũrĩa mena gĩko we mekĩre kanua makinya kanua nĩ megũthiĩ na hau mbere koguo mũndũ wothe waigua ena kaũndũ nĩ akinyie kũrĩa kahota gũkorwo makĩhũtũkĩra ũguo rĩ maigue makaya marĩa makaĩtwo matuĩke a kũigua na mangĩhũtũkia hau no wamenya no wagĩteithĩka ũngĩkorwo ndũtwarĩte ugage ũragĩre gũtwara tondũ nĩ matingĩigua nĩ mabangĩte ũgũtuĩka failure koguo nĩ tũkũria mũndũ harĩa arĩ waigua harĩa ũgũkaya ũkanĩrĩra mbũ yakwa ahota kũiguo tondũ andũ aitũ harĩa tũkinyĩte
tuhinyiriirio muno. Auditor General gwitwo Nancy Gathungu page ya gatandatu ngatheti ya The Daily Nation neranera kauga ati indo ici ni aracita treasury tax projection unrealistic na gakiugo horo wigie kungania kwa magoti na projection iria ngwiciria iyo uragitariria iria itanyitwo gukorwo ikihitukio turorania uhoro wigie undu wina makiria ke mundu twae na kidaiguria kiria handu ni tutwaraga mateta maya thirikari-ini thirikari ni gabisha ndronire ka mundu akomeire thi uguo koria thirikari ni rathikiriria ground ni marathikiriria muingi these taxes uhoro ucio wa guthikiriria muingi ho na tuthiro uhoro ucio wa Nancy Gathungu auditor wa thirikari ni arauga marageria gwikira magoti mau nigetha mahote gukinyaniria matanya maria makoretwo menamo na ciraniro iria ikoretwo ikiranirwo ni thirikari ino itu good no wa murona ageria gwika mathabu mau makia kona no nginya tucoke kuria gukomba ringi nigetha tuhote gukinyia maundu maria twirire wajiku wa kawaida yes na macoka maro hau makona mbeca iria ona magetigetia igoti ni yathire ikurukite for example ngirora kuma January riria train yongereirwo guthie Mombasa kihoro double yarehagio 1500 kihoro double yuka 3000 ngirora mbeca iria hotete kurogota nini tondu andu ni morire koguo ni kuringithania ukuoneka ona igoti riri magetia kuongerera na rikorwo ri iguru to nginya mbeca icio hote gukinyanira ukira county iria iraroragwo collection ya revenue ni irakorirwo revenue igithiete yes county nyingi muno nundu wa gukorwo ni mwahinyiriria mugogoro wa magoti gwetia Wanjiku akaremwo nginya kuraise akabandon biashara ya thikuruta koguo riria mundu atiga biashara ya generate biare ona revenue ni yakorwo ikiaga kuoneka tondu mutigwetia mundu atekuruta wira so nikio raigua Gathungu akigeria kwa advice okorwo maundu mau no nginya mekeke mbeca itikuma kwi mwananchi no nginya makombe na makiria andu makorwo na strategy iria iguhota gukorwo ikigenerate mbeca nigetha mahingie maundu mau. On top of that kenjuri mundu gwitwo Faris tori horo ingi kindu gwitwo thira wa bururi hari urugameire na burden tax ino andu ni maroria mbeca ni irarogotwo nyingi irathie ku na tukiragwo ni thire irari hano mundu gwitwo Nancy Gathungu ne rakiuga ati projection ino igucungiriria ona mathire maria turoya twita bururi makoro riu gwicia marugameire mathire maya ni makinyite almost 11 trillion ni horo wake hamuno yes kona bururi uyu witu uria tukoretwo tukiutongoria na mutongoreria uri ho uri na kiriga kenene muno tondu andu aya makingira thirikari-ini ri maingiria na platform nene muno ya kindu gitagwo reforms na kiria atuma maige ni makurehe reforms ri tondu rindi ni monete gwi kundu gutarathi wega na kundu kurahitana yes na makigeria gukendia rugano ru wega muno na andu makiunderstand andu aya tondu ni magikarite thirikari-ini muno ri hari kaundu maroiga na ni hari kaundu moi riu thina na twinaguo ni ati thutha wa kuingira kuu thiini na kurora kuhana ri tukagia nganja nyingi muno tukambiria kuhana ta andu mareyuria ciuria nyingi muno andu aya biu ri ni mamenyaga uria matwiraga mamenyaga uria meraga muthige kiria muikari wa Kenya kana no ga story mari nako gakuoya giti tondu kuma moya giti yes muhutuna maingi matwirite magarurukanire mothe uguo ko ni uguo matwiraga muturire uri iguru in terms of oko ni uhoro wa kindu ta irio ciathira hakuhe double oko ni maguta petro ciathira double tukaririkanagia andu aya tondu muthikiriria gikoragwo akiri oko kana muikari wa Kenya na in fact no Wanjiku na no Wanjiku uka gutuweke story nyingi cia maundu ria anga mahana naku yes ati utwirage anga ndora anga hana anga utwirage ka anga muturire ohana anga mathire mahana atia kiria kina bata na mundu gwitwo Wanjiku ri ni kindu kiu ni affordable kuri we okone maguta macio ma ngari no iguo kundu kuingi maraima kindu ta cigigana ucoka na thi yes mama ituri mari goro niki no renda gututaria anga kwina thire anga kwina ngandu karugano kauti ko karugano kara mwana inchi arenda
arenda okorwo nĩ mũtu-rĩ ngagũra ciringi 90 kana ite iria mamerĩire okorwo nĩ kahũa rĩ arenda gakorwo gakiuma ciringi 200 gũthiĩ na igũrũ tondũ nĩ tũkĩũĩ rite thoko ya nanja rĩ kahũa na gakorwo gagĩkinywo hakuhĩ 3,000 gũkĩnyuo na mũrĩmi aroria atĩrĩ o kanyamũ kanini ciringi 200-300 harĩ kilo ahote gũthondeka mũtũrĩre wake koguo rĩu ũhoro rĩu ũragweta wa mathirĩ na monganĩria wa magoti bũrũri-inĩ witũ wa Kenya wĩna kĩriga kĩnene mũno. In fact ona handũ twarĩ twagia atĩrĩ appetite ĩno ya mbeca ici nyingĩ ĩroima kũ tondũ okorwo nĩ mega project ta rĩu tũira tũgĩũka ũguo rĩ andũ arĩa twarĩ nao rĩ tuonagia atĩrĩ Uhuru we nĩ akĩrio nĩ akĩhũthĩria mbere na agĩkoba mũno no mbeca icio nĩ ciathiaga kũrĩ project mega cionekaga ona okorwo rĩngĩ nĩ ciakagĩrwo mbeca nyingĩ ũrĩa itagĩrĩire rĩ no nĩ kĩndũ kĩonekaga nĩ kĩndũ kĩonekaga ũrĩa kĩreka okorwo nĩ kĩndũ ta SGR rĩ expressway rĩ nĩ kĩndũ kĩronekana rĩu aya rĩ moya thirikari ĩna thirĩ wa tiririoni 8 cokaga kĩndũ 8.1 rĩu tũthiĩte 11 trillion na ona mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru on top of that nĩ kuongereirwo magoti mũno in fact magoti namo mathiĩte double ũgakoba mũno magoti naguo bũrũri-inĩ rĩ ũkongerera andũ magoti mũno koguo rĩu mena mathĩna ta matatũ manyitanĩte mũtũrĩre no agĩthiĩ igũrũ no ongerera magoti na no hakoba mũno no thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ gũtirĩ project tũrona mega tondũ ũhoro wa gũthinga barabara rĩ maintenance icio rĩ ũhoro wa mĩcara icio nĩ maũndũ kawaida nĩcio no nginya cikorwo ciĩkuo icio no tangĩongerera magoti kana ũtangĩkoba icio nĩ cihotaga gwĩtwara na mbere koguo mũkopero waku wa mbeca na kuongerera magoti rĩ twagĩrĩire kuona project mega in fact no twagĩrĩire kuona nene ona ũkĩrwo iria tũgeka atĩa tabarũgamire ho tau he handũ twathire kũrũga kabampu tũkĩte ũguo ĩyo na twarĩ na wakiri arathekete mũno rĩu nona thirikari ĩno nginya twagĩrĩire nginya bampu ciĩna potiho mũndũ gwĩtwo Mwai tũtũranie atĩrĩrĩ Nancy Gathũngũ control of budget nĩ akoretwo akiuga ũhoro wĩgiĩ expenditure ya mbeca cia thirikari na makĩria ũkaigua atĩ mamirioni ma kwĩhũthĩra mĩtwa mabilioni ma mbeca nĩ marahũthĩka number 1 state travel number 2 gwaka indo ingĩ itaramenyekana nĩ ciakĩ maũndũ macio mothe haha nĩho tũcokaga tũkorania atĩrĩrĩ who manages the executive tondũ mbeca ici nyingĩ nĩ ũraigua irahũthĩka executive ona ti parliament kana kĩrĩa kĩngĩ ndona ngathĩti ĩkiuga atĩ nginya andũ arĩa mamũmũkĩirwo kũrĩa na makĩria makiuga nĩ landslide nĩ merirwo 10,000 rĩu andũ arĩa ona andũ acio enyewe nĩ ahatĩrĩrie no rĩu na mbeca icio merĩtwo nĩ ta matekuona atĩ ona they are not in the list of andũ arĩa magwo nĩ gũkorwo magĩteithĩka who manages the executive kĩũria kĩu nĩ kĩritũ mũno na nĩ kĩũria kĩega tondũ hingo ciothe kwagĩa na kaũndũ karekĩka ta rĩu ngĩrora ũhoro wa thabarĩ cia president nĩ arabanga na agathiĩ gwetha gũthiĩ ta US agathiĩ gwetha atĩ investors moke ma invest na ndĩrĩa ũguo rĩ aigua mbeca iria atũmĩra kũrarĩ na inegene last week ũhoro wa milioni 200 gũkombora ndege but mũndũ ũrĩa wa manage mũndũ ũrĩa wanengerwo ti mũndũ ũmwe ũkorwo ũkĩmanage maũndũ mau ĩmanajaga mũndũ ũrĩa ta rĩu gũkorwo nĩ travel nao mũndũ ũrĩa ũranengerwo kũrũgamĩrĩra ti ũkarũgamĩrĩra rũciũ ti ũgathiĩ kũrũgamĩrĩra maũndũ ma disaster tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũnengeretwo wĩra ũcio wa kũmenya mbeca iria ũgũtũmĩka no mũndũ wa kũruta mbia nĩ aroneka no mũndũ wa kũheana riboti rĩa mbeca iria ciatũmĩka ndakoragwo ho so thĩna ũcio nĩ ũmwe tau no aigua kũrĩa kũrathugũkwo gũkũ nĩ marakorwo magĩkomba example ngathĩti o mũgeni rauga media arĩa makorwo magĩbuata mũtongoria wa bũrũri kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ona marandaye 2.5 billion cia wĩra ũrĩa makoretwo makĩmarutĩra no ũgakora 24 billion nĩ itũmĩkĩte na thabarĩ icio no citinarutwo mbeca cia media last week nĩwonire ningĩ Kims ĩno university ya Kims ikĩndai ciana iria tũbĩirwo nĩ thirikari
irada 2 billion ukarigwa atiriri mitaratara ino taruga uri uramanage besha cia githomo ne PS wa githomo bele pesa ni agire ko kimenya andu amekurihwo ati na kimundu wa kunyita besha icirace ira twathele ni agire gukorwo kimenya kuriha mari mune niki twathi ku benefit nakio kile kile twagire kuuria twatumira 200 million twathi ku benefit nakio right now nionire company ya Coca-Cola neo the main agenda la kule US yetuika ni ko invest more in Kenya right now ne marugira makwamba kurugamira nido wa magoti tondu igoti ria plastic riongererwo na no yorongererwo nginya gatuma mugate haice umeshiriki 65 to 74 tondu ne rakorwo igitumira packaging iyo yayo iratumira minyore yo niyo yorongererwo levy ni atuma nginya cukari ya soda iri plastic ni ratuika yogere na kirego makiuga ne mego pull down matige kwamba uga ku invest tondu levy tu iguru muno twacio mararia ni andu igana umite guku twaiguire mutongoria umwe guku uyu Kimani wa Moro akira andu maume mathii maka invest kuri Uganda agacoka akauga tigugwite ni andu matanyiti no clip ni ona yekiugo undu oguo na mutongoria wa bururi ahingurira auga matumbe ni mekuhingurirwo kuingira kuma Uganda maingire Kenya which is ungithi kurithiria nguku Uganda no hote gutransport matumbe nginya guku tondu kuria irio cia nguku cindana what are we going to do ni that kwa maundu ma strategy iria thirikari ino ratumira strategy cia guteithia Wanjiku ni strategy cia kunina Wanjiku twagire kwamba kumenya ni matumbe twagite Kenya igetha twajie ku import matumbe niki andu ana mara import matumbe menakio tutari twina nguku twina irio yes kugo twagire gwiciria ati niki kiu mangihota ku import na megutumira cost ya ku import na irio twina cio ha correct twikurukiria irio citu tuhote kureithia haya mundu gwitu Faris turaigi horo wa kindu gitagwo job creation na mundu umwe ni content creator akeria ina conversation erugire atiriri thirikari ni ikirire muno gwikira kindu gitagwo production ni thondeke iganda nyingi otoria kuhotekeka andu aitu mone mawira na hindi ria twagia na production ni kuga ati number 1 ni twanyihia gap ya wagi wa mawira number 2 ni kuga ati indo ni ciambe guthondekerwo guku bururini but now we are talking of production na no kunino iraninwo iganda ni kuhingo irahingwo ndonire andu aremia kahwa riu ni marakahuru jafara aremia makandamie ni wacio now he mundu urugire horo wa kindu gitagwo double speak uri urario umuthi tigo ugacoka kwario from a president and now we are talking of the finance bill Wanjiku hari hau thina watu na guo ri tuna thina munene na ne thina murikarikiru na ne thina ogutumakia muno ta bururi-ini na ukakimakia dunia riothe tu mwaya araria haha koiga indo guthondekerwo Uganda iratheka muno tondu andu a Kiambu ri maiga bedroom iri kwao Kiambu no mawira menya Nairobi koguo riu bururi wa Kenya ri enda kutua githemba kiu tugathi tugathondekera indo kuria Uganda tugoka gukoma Nairobi tugoka gukoma Kenya yes na ni horo wina kimakania muno tondu ni kundu twina thirikari tuna institution cia thuthuria tuna structures njega cia utongoria tugacoka miaka iyo yothe kuma 1963 ati Somali no makorwo mena structures njega cia kwandika andu ao mawira Rwanda ati ne hata kumaintain andu tondu nona bururi ta Rwanda ungithio hingure kiganda ri wamba ku the period of 10 years utorabiria gwika ati utorabiria kuria magoti in fact ni guku encourage in fact una makuragia ni ha hena thina ni hatungika ati na tungingirira tuke tuguteithiriria tondu hindi ya private sector ma create mawira kana iganda ri ukorwo ugiteithia thirikari ya bururi ucio riu eno oka wiga ruta ru horo ucio mwagwata wa Coca-Cola Coca-Cola kuri andu ingi muno yakite guku bururi-ini na andu ingi mararuta mawira kundu kuu
koguo nĩ rahota gũ consume andũ aingĩ ĩkageria gũteithĩrĩria thirikari kana bũrũri ũcio andũ acio makorwo marĩ handũ hega nĩguo makona gĩa kũrĩa ũhoro wa kĩndũ gwĩtwo crime ũkanyiha ũhoro wa drugs icio ciragerio na gũkũ Mombatha na kũrĩa kũngĩ cikanyiha tondũ andũ marĩ busy koguo bũrũri hĩndĩ ĩrĩa woya gacĩra ga kũiga andũ matuĩke idol mabuto mawĩra na maũndũ marĩa mangĩ no karigwo thirikari yo meciria mayo thima no hana tutangĩmeta thirikari ya kĩrĩa ya Haiti mĩthagi ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Haiti mĩthagi no taguo no ĩno itũ ĩkoneka tarĩ tarĩ andũ mena gacira karoneka tarĩ a systematic way no ũndũ ũmwe no mĩthagi no gũkweta okege kwambũraga no anyerirĩte makanyarira andũ na bũrũri thirikari yothe gũkinya atĩra that level ndiagire gũkorwo ĩkĩta thirikari no imagine iganda cigana cihingĩtwo kuma andũ amoya thirikari iganda nyingĩ mũno nĩ andũ igana makoretwo marucĩte nĩ andũ aingĩ mũno no ũhoro ũcio ndũramamakia ona matironeka tarĩ ũndũ magacoka magoka oroho makarehe finance bill ihana gĩthemba gĩkĩ ya gũka kũnina makĩria nginya okorwo nĩ andũ ta Coca-Cola kambuni ĩyo yo no imagine makiuga okay reke twambe twĩke atĩa twambe tũrũgame twambe tuone mũreka atĩa handũ ha thirikari ĩkorwo ĩkĩgeria gwĩciria tondũ nĩ maũndũ ta mau maraiga ũhoro wa ngari na maũndũ marĩa mangĩ wewe ũgĩthiĩ gũkoba mbia ũgĩthiĩ gwĩthĩnania ũkĩendia tũbũri twaku ũrĩa ũngĩ akendia ngamĩra yake akagũra gakari hatirĩ handũ thirikari yokĩra thĩinĩ wa chini yothe yaku ya gwĩthĩnia hati handũ thirikari ĩkaga atĩa yũkagĩra no gokĩra hanini nĩ weno na ndĩroka gũka gũkwenĩkarĩji gũkwĩra mũndũ witũ ndona torokĩra congratulations yũkaga gũkũgũtha ũgathiĩ na kuo ũkendia ũkarĩma mabuti na kũrĩa icagi-inĩ ũkaiga nĩ ũka kuoya gatuka gũkũ Nairobi tau harĩa Ngara kana harĩa Tomboya ũkageria kwĩhihinya ũgeka atĩa o hĩndĩ ũrathiĩ gũkĩra na hati andũ thirikari yũkĩire atĩ ĩgakwĩra atĩ ndĩenda ũthondeke oya kanyamũ kanini ũthondeke wĩra waku o hĩndĩ ĩno nyingĩ wathiĩ gũkĩra hanini ũkanyingĩ weka atĩa rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ thirikari ĩyo nĩ thirikari ya mũndũ kana nĩ thirikari yakwa kana nĩ mĩthagi thirikari-inĩ ĩroka kuoya indo ciaku ĩgĩkaga atĩa kũrurumagia koguo nĩ tũkwenda as much as tũrathiĩ na conversation ici cia maũndũ maya ma tax wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ wega tũikarage tũkĩũragia atĩrĩrĩ twendaga thirikari ĩhana atĩa na Mũkenya athurire thirikari ĩkũmwĩkĩra atĩa ta kĩrĩa ta mũikari wakuo kana nĩ mĩthagi tondũ rĩu kaba tũgĩikare ta Somalia tũkiuga ta kĩrĩa ũrĩa makĩhana na magĩikaire moito gĩũke kũrĩkĩrĩria hau nĩ tuonanie atĩrĩrĩ kũringana nawe na mbunge ĩrĩa twĩnayo wĩna ũma atĩ finance bill no ndĩkwaga kũhĩtũka na mbunge ĩrĩa twĩnayo thaa ici hau nĩ kĩũria kĩonania kĩũpeni mũno tondũ finance bill no nginya ĩhũtũke na ĩrahũtũka nĩ kĩndũ kĩmwe ona mũingĩ ũregete ũguo ona mũingĩ ũregete ona public participation mareganĩte nayo ũguo othe rĩu ona kĩrĩa tũrahoya tondũ thikũ ndigaru nĩ magerie kweheria maũndũ marĩa mahutĩtie mwananchi wa kawaida na matige gũtuĩka nĩ mekũhũra igoti kĩrĩa wĩnyitĩire tarĩ gĩaku asset tau ngari nĩ ĩkoragwo ya asset ya mũndũ hatirĩ kĩndũ ĩraga atĩ generate ona okorwo nĩ megũkĩmĩhũra nĩ mahũre asset ĩrĩa ĩra generate mbia no ti ngari ĩrĩa ya gũkua ũkarĩha igoti rĩa gwĩkĩra maguta na ũgekĩra magũrũ no ũgakorwo ũthondekete wĩra to ngari ĩyo yagĩthũka no ũratwarĩra mũndũ ũngĩ ũraruta wĩra ũrarĩha igoti so indo ta icio nĩcio tũrahope nĩ mekũrora kĩrĩa twauga no nginya ĩhũtũke twambĩte kũrorwo mwena wao na mwena wao nĩ wa kwĩrora ũrĩa mekwĩyaka ũngĩrora for example NGCDF nĩ ongereirwo mbia ĩraheagwo 125 million billion yahũtũka nĩ kuongererwo 2.5% ĩroka 175 million annually kũu he kĩndũ kĩongererwo kwĩ member of parliament na kwĩ women rep mbeca nĩ mongererwo kũguo kĩũndũ kĩrĩa mararũa kĩa mbere nĩ kĩu mahũtũkie mbeca ciongerereke
mahote gukorwo makĩarĩria Wanjikũ kũrĩa ground mahote gũthondeka rĩtwa to matirona ũmũthĩ marona mĩaka ĩyo ĩngĩ gũka nĩgetha magaikare o gĩtĩ kĩu mahote kũrĩa hatirĩ na ũpingamizi andũ arĩa aingĩ nĩ andũ a kũmĩhũtũkia arĩa mararegana nao nĩ anini mũno na gũkĩroragwo nĩ aingĩ na nĩ anini nĩgetha mbiri hũtũke kuo bilio hatarĩ nganja kũringana na mendekithia marĩa mahetwo marĩa mekũmateithia na nĩo me harĩa mbere matu represent tũngĩka public participation cigana atĩa tũngĩtwara maoni cigana atĩa no nginya mahũtũkie koguo ihoya ritũ nĩ mabe mamĩrore mamĩchambue maũndũ marĩa makũnyĩria Wanjikũ wa kawaida mahote kũmeheria nĩgetha tũhote kũrĩha igoti rĩu na njĩra na transition ĩrĩa ĩtarĩ ya gũtũhinyĩrĩria mũno na tũtwarithie bũrũri witũ na mbere. Haya. Twambe tũria bill ũguo Moi arauga rĩ kũhĩtũka nĩ kũhĩtũka na nĩ kũhĩtũka rĩngĩ mũno. Yes. In fact nĩ wega tondũ tũgĩkorwo haha mũthenya ũcio tũgakorwo tũkĩmĩarĩrĩria ũrĩa hana. Origin ya budget iyo rĩ wa mbere ĩkoragwo yumĩte kũ tondũ origin ya budget iyo rĩ ndĩkoragwo yumĩte kwĩ mwananchi tondũ ngĩrora kũndũ ta US rĩ kũrĩa tũrutĩte gatiba gaka gaitũ mũno rĩ bills ici generatagwo from the village na kũrĩa andũ marahũra village mũno makiuganga village acia ngandũ bills ici ciumaga kũrĩa village kũrĩa itũũra-inĩ macibu maitũ na athuri akĩrĩa rĩ makaiga itũũra rĩu ritũ rĩ rĩkwenda kĩ na village ĩrĩa ngina village ĩrĩa ngina village ĩrĩa tigathi cigakinya for example okorwo nĩ kũrĩa gwĩ DO kana rĩu tũkiuge rita rĩ nĩ andũ a magĩtagwo kĩrĩa ward rep na magagĩthiĩ cigatukanĩrwo rĩu hatawa no mambagia gwĩka atĩa kũingĩrĩra hau ĩgakoya ambatĩte ũguo ũkambatĩte ũguo ũkanginya kĩ nginya gũkũ igũrũ no rĩu ĩno itũ rĩ twambagia na tũraiga ataaramu magathi magaikara thĩ magathondeka bill ona mamĩthondeka rĩ na mageka gĩthũngũ kĩingĩ mũno na irigicania nyingĩ mũno cikagĩrwo kũu thĩinĩ tondũ bill ĩno atiga ũguo andũ mararia icio no ona ya mũgate na ngari cigĩtwo haha mbere kau no kaũndũ ga gĩcicio icio nĩ magoka rĩngĩ na moige atĩrĩrĩ ici nĩ ciagĩa thĩna reke twĩke atĩa no thĩna ndũrĩ hau maũndũ marĩa mahithĩtwo kũu bill-inĩ ũcio nĩmo maingĩ mũno gaka no kabĩci gagwĩka atĩa kũgũrĩda kuga bill ndima na mwananchi rĩu koguo bill ĩno ndima kwĩ mwananchi nĩ tuonaga atĩrĩrĩ budget iria tũkoragwo nacio Kenya rĩ nĩ budget fani mũno tondũ nĩ ũthiĩ ũhũthĩre indo ũrehe marĩthiti na rĩu ndaiga ũguo rĩ rĩu tũke ũhoro ũcio ũngĩ wa kĩeha mũno thĩinĩ wa budget ici tũkoragwo nacio bũrũri-inĩ na nĩkĩo wonaga kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania gũtirĩ hĩndĩ ũgathira in fact thirikari ĩno okorwo nĩ ĩrenda gũteithia mwananchi rĩ ona bill-inĩ na taxes icio ona magire mambe matigane nacio ciambe cikare ũrĩa ikĩhĩnĩ tondũ gũkĩrĩ bill yaikĩrĩ kũ bũrũri-inĩ yagĩthiĩ na mbere mambe madiru na kĩndũ gĩtagwo corruption tondũ corruption nĩyo ĩrĩte mbeca ici nuthu in fact okorwo budget nĩ ya 4 trillion igĩrĩ nĩ ungumania koguo kĩganda kĩrĩa kĩnene kana taxes iria nyingĩ magire gũkorwo magĩteithia mũikari wa Kenya kũnina kĩndũ gĩtagwo corruption ta rĩu okorwo nĩ president thabarĩ ici ciothe arathi ti mbeca cihĩtũkĩtio itirĩ control-inĩ wa budget ona atũraga negena former president akinegena igĩrĩ atĩ arahũthĩra mbeca na nĩwe mũndũ amwĩhire mũno koguo rĩu ũkona atĩrĩ na ũhoro ũcio ndũrĩthia tokũra ona cio ciagĩthua ndongoria rĩ itingĩgĩkinyĩra kĩ koguo mwene thĩinĩ wothe rĩ nĩ president himself no nĩ akũrũgama haha mbere ya kamera rĩu toguo tũrĩ haha harie mĩario ĩroneka ta ĩrathondeka mwananchi na yothe nĩ kĩrĩa nĩ completely the opposite ya maũndũ marĩa areka atĩa kĩhonia gĩtũkĩha mũndũ gwĩtũba rĩu kĩhonia rĩ kĩhonia nĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria ũguo tũranĩria andũ mathi makĩũhĩgaga andũ mamenye thirikari nĩyo na nĩ yao niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ rĩu okorwo nĩ harahĩtwo billboard tũngĩthiĩ twarie na mwamba ũmwe tuge mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro inyuĩ mũratũhinyĩrĩria kũrĩa mbunge ona wakĩra hau we no makobi tũgũkũhũra agũcoka ihenya na kũrĩa mbunge Moi nake rĩ akorwo ndĩreciria nĩ ũngĩakinyanĩire konetone na kĩama gitũ we nawe rĩ nĩ waria
magithoka kuria bunge maiga kuria kuhiuhite niki maroiga maiga indo ni ciike atia ni kindu gatiriri ko twina kiama gituri maundu maya gwicie ni mangirahanika tondu ambunge ni mangire regulated aiko ni kwagire kiama gitugo gukirikanika ati ambunge ingi na aria makimite no ri naguo hau ragweta ri ni hau mwai akugaga andu haya ri kike tuone president yake macubeca nyingi uguo citira state house ri tondu mundu etagwo na gake akariuki wa andu ati aiguira tumathina turatura gwika atia turaguthenia kuria iyo ndaku ri ndamirora ri ndiona ta kuiganira milioni 10 take kabiru kau gathi geke atia uri onge nake taguo uri onge naguo kabiru kau ri ona ucini ona makinegena ndira oria gya kiama gitu ona kiho gitingigiria maundu mau mwatuika ma kuhanika tagukorwo tikiama kiraria no mundu uria wikuo uraria uria twathurire aturi president haria mbere niko kwenda kumenyeka mundu uria muranengera wigiriki wanyu mutongoria haria mbere mugetha mundu wina ugereru na mundu utekwiyenda na mundu wina ngoro ya umundu tondu from the kuma riria twanjirire uhoro wa kuhura kiama kia Jubilee twaingira parliament ungirora Azimio ni na majority no ne ahotire gukorwo andu aya makirorwo kuria matumirite mbeca magika siasa mbeca icio maratumagira ni amariaga na wanjikura ariaga koguo ri kitumucokirie mbeca cianyu mugage uria twauga na kiria mandikanire ri gwiciria nikio gikoragwo mero mathinjire no magathie matai na gwiciria to kindu kia mbere tutananjia kunegena makoragwo marogite kwa iguru riu billion itumite haro nyingi muno icige ta gwitu kirema ni turona mutumia wa Kiambu ahuritwo muno nondu wa billion iriku andu angi ma ukaigwa makiroga mucemanio-ini MP mwarugamiria kiugo na ndathomete we ahutukirio gwe ahutuka ndamenya kaundu kau ge thiini so ni twagire kumenya nura tu represent tondu nganagu ya andu ara turatuma ni iratuma malaria marigane gukwenda matigireja haya correct haro na ti andu abunge uguo moyo riga tukoragwo nao kuria ni psychopaths tukoragwo namo makuhura hi ati oi atia papa makahura riu ri he kiugo gweta kega muno ke uhoro wigie andu aria ingire ni makuhitukia ki ni makuhitukia bill na ithuĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ twoka tũiga tũrĩa ingĩ tũheo mbeca na wĩingĩ witũ rĩ mũkambĩrĩria siasa haya mũndũ gĩtũ mweke kĩndũ kĩrĩ nawe ngũmbĩrĩrio nawe rĩngĩ rĩu nĩ harĩ na notion yumĩrĩte na ngwĩciria he andũ tũraragia nao ũmwe twarĩ nake haha akauga atĩrĩrĩ gũtirĩ na njatũkano gatagatĩ ga president na mũnini wake akakiuga atĩ ici no kakaracia siasa andu eri mari hamwe muthenya wa ira munini wa president ni arakinyira handu arumbura ati aracereirwo ni undu wa kwaga kindu gigwitwo ndege na hari aracokire kurugama araikarire gwa kaida ta mathaa meri uguo ni undu wa rira na maundu ta macio mothe a very direct question kuringana nawe is there a rift between the president and the deputy na deda ugicokia kiuria kiu ukona mugusho nyambe nguru gutini ukona na miario ya kahiga in mind no korona miario ya mundu gwitwo Murkomen muthenya wa ira ona icung'werio hau to njatukano iria ikoretwo yonekete mwatuka wiho no ngihura step ngirakinyirikire no kwiyumia kwa deputy president ni gutumite agie hinya kuhurwo kwa deputy president ni gutumite agie igweta tondu mundu ucio ndaroikaine na mathabu maria akoretwo ekite mathabu ohigiriire no ririkane nake president William Samoei Ruto ni mundu ohigiriire siasa muno siasa-ini mundu uria athurire agethurira ira ni ara confess ira arauga ni uritia bunge ake makamurehera kamwana kariho no we akiona egwicagurira mundu ona matangiteithania nake mundu uyu umenye ni mundu ukoretwo thirikari-ini about nikaite thirikari-ini ta miaka 40 ndina iguru kuguo nake ni mundu higiriire ge thirikari mundu gwitwo deputy president ugiro na hurwo harwera na hurwo ni mwakite muno kuguo kuga hatire ngayukano mundu uyu ungi nina ngayukano wewe yao no president na ni ageria kunina
no ndangĩninĩra arũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ kanitha-inĩ auge atĩ nĩ araigua nĩ kũhĩtũkonia nake ndaiguire nĩ kũhĩtũkonia komerera no makue na kiugo gũtũmĩra thabarĩ cia mĩthagi agĩna kĩrĩa atĩ nĩ arenda atĩ tũcoke kũrĩa ũhoro wa Mwathani agocwo tũkaririkana ona mũrũngu agĩũka nĩ okĩte anyitĩte Biblia guoko kumwe kũrĩa kũngĩ anyitĩte mũcinga na nĩkĩo twakinyire hau tũgĩcoka kuona nĩtwagarũrũkire ũtũũro ũraigua na ahunjia amwe thaa ici nĩmarugĩte ũguo ũkĩte nao nĩmegũcokia kĩrĩra kũrĩa kwao tondũ kũrĩa kwao tarĩ kuo mathũkĩte marahikania arũme kwa arũme na nginya kũhikio na ngui rĩu nĩguo harĩa tũkinyĩte nĩ handũ ha kwanjia kũrũnga na mũndũ ũngĩteithia kũrũnga andũ aya mwatũka ũcio wĩhore ndũkũrũngĩrwo gũkũ ing'ang'a-inĩ nĩ wega nĩ arakiugire wega mũtongoria wa bũrũri na arakĩra andũ makomakome na matige gũtinda makĩingĩrĩra president wake koguo ũcio ũrauga hatirĩ njatũkano haha nginya president rĩrĩa amenya gũkomerera na atũkonia na agacoka kũmenya kwĩna andũ maraikia mĩario ĩtegũkenia deputy president irĩ nĩ kuona hinya ũrĩa deputy president agĩte naguo kahinda kau maramũthitũrire na mangĩaga kũmũ-approach thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yatũkane ndangĩkorwo mwena mwega na rĩu haro ĩrarũo ngũria deputy president arũgame na haro yake ya kuga equalization fund ĩtuĩke ya kũigananio ekwaga gũkorwo handũ hega nĩkĩ na nĩwe second in command tiwe wende gũkorwo handũ hega mũndũ ũngĩkorwo atarĩ handũ hega nĩ president mwenyewe tondũ mũingĩ kũkũngira ũndikũraria ũkauga kwenda one man one shillings one vote na nĩkĩo ũraigua haro icio ikĩrwo gũgatuĩka mũndũ ũcio nĩ villager no Kimani wa Icũng'wa akĩaria mĩario reke tũmũririkane tũmwĩre onake aumĩte gacagi-inĩ ũkarĩria matũra nĩgetha magacoka gũcokanĩrĩria makũnengere gĩtĩ kĩu gĩtuĩke kũrĩa empire kũrĩa igũrũ gĩtũkĩhe mũndũ gwĩtwo ũndũ ũngĩ tũtathiĩte na mbere haro ici irarwo nĩtũrona mũndũ ũrarĩrĩria Wanjikũ tondũ deputy president koguo ararĩrĩria Wanjikũ na tũroe nginya gũkũ Nairobi tũrĩ ekĩũria woria haha woria no wagĩrĩire gũkorwo akĩrora mbeca nginya cia andũ arĩa marahũrwo gwĩciria kũrĩa ground kwĩna thĩna mũingĩ mũno ngathĩti nĩ handũ ndathoma yauga kũrĩa Mathare nyũmba nĩ ihũrirwo mũno no rĩu nĩ irũgamĩtie kũhũrwo nĩ kwanjia gwĩtio atĩ waigĩrĩra mirioni he mbeca iria ũretio nĩgetha gwaku gũtikahũrwo koguo tũngĩkorwo na mũndũ ũratũtetera gũtũrorera andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte rĩ tũgĩkorwo twĩ njĩra-inĩ imwe njega mũno nginya ngiri icio 10 iratuĩka ciatuĩkĩte iheanwo na iraheo andũ angĩ igĩkinya na njĩra ĩrĩa njega tũngĩkena tũkĩigua andũ marũya nginya itĩ icio cia UDA akina Gakuya Gavana Sakaja magĩteithia wananchi acio mekũrĩa matarĩ na kĩũnũ nyũmba ciene nĩ itige kũmomorwo na nĩ makorwo makĩrora na njĩra ĩrĩa njega no tũkorwo tũkĩigua he ũndũ mareka mũngĩ wakĩo njũri mũndũ gwĩtwo Faris araugire nĩ mwena ya one man one vote one shilling tigai kũmĩarĩrĩria kũu mũramĩarĩrĩria metware mbunge-inĩ ya gĩbũrũri kũu no kwĩngĩhĩtũkĩrio that is one of the mediums ya kũhĩtũkia one man one vote one shilling ũmanĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa deputy president ambirie kwaria ũhoro wa ũgayania wa mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ noguo mbara ici tũrakiuga ciakĩambĩrĩirie now haha rĩu nĩho kĩũria kĩrokĩra mũndũ gwĩtwo Faris talking of the deputy president ĩyo nĩyo agenda yake na nĩyo ara support ena maso na abunge arĩa tũngiuga atĩ abunge nĩ marũmagĩrĩra mũndũ gwĩtwo deputy president therefore onarehe motion nĩ kũhĩtũka ndenda gũcokia thutha hĩndĩ ĩrĩa kũgire njatũkano kĩama-inĩ kĩa Jubilee mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ agĩire na andũ arĩa tũngiuga nĩ foot soldiers abunge aingĩ mũno na magĩthi mwena wake in fact onakorwo BBI nĩ yatwarĩtwo bunge ĩngĩkiuga no ĩngĩagũire tondũ mũndũ ũyũ nĩ onekanĩte gũkorwo na abunge aingĩ na arĩa ekĩte kĩndũ gĩtagwo kĩhũthĩra rĩtwa rĩa gĩthũngũ he had secured abunge ake now when you come to talk of the deputy president mĩario na ya Mwangi wa Kĩũnjũri aroria kauga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ tigai kwarĩria kũmũrawarĩria ũtware ibunge no nake Gachagua rĩ hihi nĩ areyũria kana atwara bunge rĩ ena the enough numbers cia kũmũhĩtũkĩria ũndũ ũyũ wambere nĩ kĩũndũ mũno twambe tũcoke thutha hanini tũririkane tuge atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno na thĩna wa Mũgĩkũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria
abetio hede ya Kamatusa na kule hede ya kire ya komerera icio maroiga na kire nduiguaga ikagia banga mairo ithano koguo ni kuonania ni mundu ari agakahuna au tondu hede yo ni ari akahuna ngucia honio ni eheririo mugikuo ndimenya kure atwari na ni wega turirikane atiriri mugikuo ndari akorwo na arata na ndera kuwa arata ndera kuwa horo wa kabira iria ingi koguo ndu wothe wanoka urahana to kuhura mugikuyu ucio ni mawendete muno no ndu wothe wanoka ukoneka ta mugikuyu aracokanira kana tondu ukumuteithia ri nguci yothe no nginya urehe haro na nikionaga micemanio mingi ya guku gwitu region ni mathina maingi muno ha guthi gwitia micemanio kwa borithi tingu mukorwo na handu mureka gathering no githima po na gukunja makaunti cia na gukunja ona micemanio na mekaga ona materite borithi tondu kwao ni kawaida taude aroraga ukoni ta matatu guku igikuwa guku moi etindaga transportini guku karoro ukoni watho tocio wa traffic wa ukuwa andu guku ni urumagirwo muno ugithi Kisita hende ngithari na guku ugithi ukuwa andu toguo ukoni 14 sita uguo kuwaga andu ona borithi ikuragia kai wahonire mbia tondu ni kiundu mararigona ni kiundu kihana atia ndenda kuga mugikuyu ni kahinda riu kega muno ni conversation njega muno ni rathi na mbere uguo deputy president arathi na mbere tondu riu ni guthie kiheaga andu the ownership yani ndi mugikuyu ri ndi mugikuyu nginya ha ni tondu ndi mugikuyu ri mundu ungi anyonaga hana atia na conversation hiyo andu mangitikira kumikua seriously na mamiarie pio at all cost ni gucira matunda mega muno na ni kurehe nginya kindu kiria twitaga kindu gigwito ni magutuhe gitirio ona kabia ire tondu oro cio ukaga tondu ni kono na the former president ni aurehete mena Raila ohoro cio wa gai wa kiria na ni kuona inegene ria rekiri atia including our president the current president ni ahuririo horo ucio muno kuguru horo ucio tondu ndari akorwo ari mundu uraetekanie naguo ri uyingi munini wake ni ambia kurehe na kira kiratuma nake munini wake urehe na njira wara urehe ri ni kuingira aregirire kuria ona keki ya bururi uria gayago na tondu ari hara tondu micemani ni yothe ya cabinet yakiriho munene wa mathabu wa Central Bank yo kana mathabu make ri okaga na mbeca ri hana ugo kana representation yothe ya Kenya maundu macio mothe makaigirwo ki haria metha-ini riu arora ona uria kurathi na mbere ri maitho aracu no maitho ni mbaka arona karugano gakore kareka ati uria karathi koguo arambirie riu kwaria na nikio urona ari na thina muingi muno tondu Ruto nake ri to mundu mukiu mundu ukiuhigiire koguo nake ni ambite kunyita nyaguti acotora akanyita Kimani wa Icung'wa akanyita Ndindi Nyoro akanyita ucio Kimani Muraiga wa Ngunjiri wa Naikuru wa Moro kamacokania akamenya ici nicio thuguti ya gwika ati riu na mwarehe ndereti ino yanyu ri one man one shilling one vote ri na wena tuthuguti tutu tungi acotora na JJ Kamutho na magoka makihuraga nyamu iriku no ni ngwenda ndirikanie deputy president na andu a Kenya na especially guku gikuyu-ini one man one shilling ni hindi kuingira ri igututeithia muno na iguteithia andu othe especially guta guku Kiambu guku Nairobi ona ndiamenya kabira ni kekira to mainegene taru waria nio maihurite guku Nairobi guku Isiri Jaruo no akiona kwa cikarite Baruhia no akiona nicio cia control ya Nairobi koguo resources icio cingioka uguo ri ona hindi makugia bia mahota guthi gwaka icagi ki icagi-ini icio cia muturero ni tondu wakiga indo ugucoka nako ugucoka nako le macinani koguo mugikuo wothe hari ari na Mukenya hari ari ni kindu kiroka guteithia andu no kira kiratuma mahurane na nyamu ino muno ri tondu no naguo kwa ni magavana na kuria na MP aria mena kuria ri tondu no naga ruo ko ni kindu ta mileage ya mundu uyu kuma gukwathi Mandera ri na niwe matithiaga ri maturaga oro guku Nairobi ri ni ikorwo mbeca double gukira mishara yao na mundu ya Central ri haha guthi niwe matiheagwo mileage no ruria ri
niu no guthimathia gwikate riu kuguo ng'ano icio ciukite ati no meherio mbeca icio ri urona haro tari haro hau mundu gitu Faris no hari na kiuria ya kota na shokia deputy president ena maso ya MPs aria magite deputy president ya mundu gitu Kĩonjũri yes deputy president ni arorete bunge ino yake kana na bunge ino yao yes akona ina mathina macio twario horo wamo kuwa kamenya undu uria mwega ri ni kuhigia Wanjiku amwe atiriri ni ndathi ndaikara metha-ini kuria ri na bunge aingi anyu matire kundu handu hariku haria njikaraga matingihota kuhakinyira no ni ndaikarire ho kahinda kaya ndaikarire ndona hareka atia ora harathi yes na tondu andu atu no guku ni andu ahotu ni andu a kugutha ngundi cia ndari guku bunge ri akamenya mundu uria akuhigia ri ni mwananchi ona wongegia mwananchi ni kuga atia mungu biagioka ri akora mundu muge amwe kumbe nugo guthiaga kumbe keki citu muthia kurira ki umugurira kuria iyo budget yo na wathi wahitukia umenye kuria ugucoka gwika atia ugucoka guthia okorwo one man one share ni ori aroka kamwira ha direct ni nyamura ndirenda kura yakwa ndugamire na mbeca njikaga atia ndutaga icio niguo mujada ndirenda gwika atia gwika ugu no ni ona ni na kahinda karito muno but at the end of the day conversation ya beti uguo ri ni gututeithia tondu gukorwo agithie nake na mwananchi athia akiuria ri ko next time marega gukua issue wega ri tutigagikira kiria Kariuki wa andu ati twikire Mwai acio ni makwata guthi kuhitukia nyamu iriku good haya mundu gwitu Mwai ndivoni waku ni uriku horo iye mĩario ya Kĩonjũri na makiria kiuga ni undu ni uhitukirio kuria parliament but does the deputy president have the mass of parliament ku bunge na no tukuwe tarira ithi muno kiuria kiuroria kia deputy president kana ena andu aguhota kuhitukia right now hatire mari maiguithania mamwe akoretwo akiregana namo to mari maiguithania ma former president correct na light honorable Raila Amolo Odinga ati kiria tukuhota gwika thaici yes you can support 2022 nani tuhutukie kindu gitagwo BBI iria iranyitithania kuiganania andu othe a Kenya na hau noho majirie gubanga na makiguithaniria riria mageithanirie makirana riu nie ngwenda uhe giki na nie kahe giki na kirio kwamba kuhere president ni waheagwo mbere to niguo twikire guthio matura kwanjie kurorwo ni kuma metire BBI nigetha tuhote gukinyerio ciringi o mundu akona ciringi yake vota na makiguana nyamu yo giuka ikihurwo ni aya maranjia kuga riu nio mara support kirekia kugwa guciria he mundu mwe witu takwire ngoro ugwitwo secretary general Kioni akianjia kuga na akirwo mundu ucio ni agurukite agathia akiraga andu wari akauga horo wa one man one vote one shilling nago kana maratathi maingi muno nginya media-ini akionania uria kwagirire yes mundu ucio ndakwire ngoro iroka iranyitirwo ni mubunge umwe ugwitwo Gathoni wa Mucomba aranjia kumianirira uguo ucio deputy president yokite mundu wa gatano koguo na nä thutha wa kuona utheri tondu nake no nä thutha wa kuona maundu maria mathi magikikaga na athi ground akaigua andu aria mena ugiriru ni marathi makamwira na haha mungika uri kiu ni kio president Uhuru Muigai wa Kenyatta uguo angihota gututigira na atige tukiona indo uria kwagirire no horo cio ndurateithio mautu Kenya o to uria Faris uga urateithia andu othe wasa ukahota kugwa guku andu aria marahinyiririo ni anini muno na kuku kuria marahinyiririo ri mbeca cio ikumakinyira o uria mavotaga haya atiriri so kuguo kiuria kiu giaku gia kuria ka deputy ni kuona andu thaici angihitie kuendelea ametindikire na akinyire hau andu ni meguthi mohigite na MP acio ni meguthi mohigite na ni megwitikanira nake haya ketorania atiriri turania riu uhoro wigi ucio ni mundu gwitwo Kĩonjũri ketucoke thutha hanini yikane muraiguire mĩario ya Mutahikahiga na mĩario ni iracokire gwiciria araririe na aracokerio hau na reke turania atiriri Kahiga ni rugire wega rauga gitaro kia Mount Kenya kuriria twaheire mundu gwitwo President William Ruto ciataimire milioni 3 na kuongerera
kuria Western mamuhire almost roughly kuringana nake 600,000, but you are seeing a lot of development in Western, unlike in Mount Kenya. That is number one. Number two, when you hear mundu gwitwo Kahiga speak, Mwalimu Kahiga speak, that is the deputy president speaking. No nake niracokire rero atiri ni Murkomen urakiuga uhoro wa agenda cia uthii wa nambere, yet nie data minister, that is Murkomen, tukaraga mishemanio, and mishemanio it is led by the deputy president mathiaga gwake. In fact every week mathia Karen and he chairs the committee ya kana mishemanio wa andũ megwitwo a minister. Riu karigo atiriri, where is the rift? Mutahika igarathie ena ruo ruingi muno ngoro rwa kuonania uria maundu mathiete, na akiuga nginya uria maerirwo maundu maingi. No ni wega turirikane nowe ugite ati matiandikaniire handu. Riu tugacoka tukorania atiriri, wingi wa kura iria andu Mount Kenya mahurire ri, urenda kuga ni guthii tondu we are not seeing development in Mount Kenya unlike Western. Iyo ni mĩario, na no mĩario mĩega Mutahika akigeria na Murkomen akigeria kuonania maundu maria macira na deputy president. No tumenye thaici ngiruga Mutahika iga hanini ndimwire thirikari ya tena ya Kenya Kwanza hatire undu no mwe tungiuga ikite, tutige kuga ni reka Western utirika undu gekitwo gakarika. Ngwiciria ke gucokie thutha akiuga uguo araragia uhoro wigie mathire kuria ni maroheirwo 117 billion yaigwo. Mathire mau ri ni athire akiohera, no gutire uhoro wa development right now tingihota kuga tondu gutirika undu thirikari no tungiuga hotete kurugamia tiga kumuohera igwa. Ona ithuĩ ni twa promise na stadium iria maragia kiro irari ya Madaraka. Iyo stadium yakitwo ni thirikari iria yari ku yambĩtio kuu tene, koguo tutingiuga ni thirikari ĩno ĩrakire. Ũhoro ũcio contract ũcio tigĩtwo rĩhwo na nĩ athia na mbere, no tũrĩa tũngiuga itũ gũkũ Kĩrĩnyaga yatigĩtwo ĩgĩakwo na marokire ĩrekĩrwo maũndũ kũu. So stadium nĩ ciacetetwo hingo ĩyo nĩcio irathire ĩkĩte. Kĩndũ kĩrĩa tũngiuga tũiguĩte na tũtigĩkĩra mũkonde nĩ ũhoro wa kuoherwo mathirĩ. To ona witũ uria tungihota gwikira naguo ni turerirwo Madaraka, turona ithuĩ tukuherio thire wa kahũa mathirĩ maria mothe tukoretwo twina mo. Right now mĩario ta ĩyo Kahiga arairia nĩ mĩega mũno tondũ nĩ yatũma ona andũ angĩ mokire na manjie kũhingũka maitho. Haya, kĩanjũria mũndũ gwĩtwo Faris, mũndũ gwĩtwo deputy president, wabici yake nĩ yaheirwo jukumu nĩ mũndũ gwĩtwo president, na akĩrwo atĩrĩrĩ, we nĩ ũkũrũgamĩrĩra kahũa, we nĩ ũkũrũgamĩrĩra iria, macani, kĩtũmĩte agriculture in general. Koguo ni kuga atiriri, does the president wake up one day akathia kuga ati ni amuhera mathire kuria, yet gwiciria kuringana Murkomen arenda kuonithia Mutahika Kahiga atiriri, president mundu gwitwo deputy president it is at the center of kumenya maundu maya uria marathi, na tondu no urugamirire kahũa ri, he is able to talk directly to the president amwire andu itu na makiria arimi a kahũa ni maratangiika mari na mathina, na koguo ru hau akionania ta hena rift tondu twakiugaga bara ciari between Azimio and UDA ru bara ci nyumba imwe thiini ukona maracokaniria hau hau thitha tu naguo bururi-ini uri na ni ndiramaka muno tondu kwi hindi atongoria maragia ta minister kana mwandiki mukaru wa ministry PS andu makaona iyo ni thirikari na makona kweli hinya wa thirikari nonekanaga wega biũ tondu woneka ni andu matari na itheru, matari na ũrimũ na matari na wana. Tora turona wina andu a thirikari thiku ici ngiugo ni tondu wa riri ndo hindi ya Murkomen mari kuria na Mutahire makiaria kuria Nyerere amweria magoti maya mararirio horo wa muri niki tukweheria niguo tutige gukiona development ici turagithii nacio na mbere. No Murkomen ni ariganirwo atiriri already gutina development irathi na mbere. Koguo rwagire utwira ati niki kireherio tondu gutikire turakiona. No magoti no rathi na mbere na gwika atia no rathi na mbere na kuongerera. Okorwo ni barabara ta icio citu ri ona ni cia kwamire eno marwa ni yakwamire mau na riu ona ngano ukira kwambiririo ringi ni yakitwo gwaku ntuka ndaiguire mundu gwitwo Ndindi akiuga ni hetwo mbeca ona budget iyo ingi yathirite ri oigite oro no yahetwo no yahetwo maturaga karugano ko ni ka buying time nikio igwa ngiuga ati miario ria twina ona atongoria itu ri ni miario ina kieha muno tondu marario maundu makuhana tari okwaria tiukanie mundu no gutie maundu mareka atia marathi na mbere tondu barabara icio wegwa tukiuga ri
arä å kambia kuona makä hanyå rä nä magä gwä tia kura mä haka-inä ä rä ya må ico rä kana å mwe rä nä kuona magäteng'era makiuga nä hä ndä tå ramwakä ra mau nä hä ndä tå reka atä no magä ire maririkane atä rä rä makioya thirikari rä mä aka 5 rä harä mbeca magoti marä a tå rutä te ta region na harä indo iria matwä rä ire kå matigoka matå rä kä rie mau maurå matwä re atä nä må rona no tå ramwä ka atä a ä yo yarä ho iria magire gukorwo magigitwikira project njeru ri nicio magire gugatuonia ti toguo moiga riga hati okorwo ni kiharo ta kiu kiambitio tene muno gikoretwo ni process ati we uroka kuhingura uturagane twamwakira wagitwakira iyo yakiri ho nukio tu ni ndiramwakire iharo ingi njeru kwina mau road ingi turakire ta 4 kwina maundu mara no tigwa kurikia project ya ciari ho uturagane ati hewi ro yakire ati tondu hau ni ndirona giku ni makario maitho na nä wega twambirie kå mera rä u tene na andå mambie kå rora project iria ciarä ho kana igä koretwo gå thiä na mbere icio matiagire gåka gå twä ra nä maratwakä ra tondå project orä ciarä kä magä gå ka gå twä ra project njerå iria mekä te atä iria marambä rä irie moya thirikari rä u okorwo nä gä thomo ta kä u rä nona wakä rehire thä ra maå ndå maya mangä må ndå å gwä two mwarimå wa må tahirä nä må ndå ngå kä menya mä aka mä ingä niguo twaragia na mo hä ndä ngä ndamå harä a ndahuragä ro kä ratå rangirä no hotokara nä må ndå utarä maå ndå maingä må ibati må tahi nä andå arä a å ngä amakirie ore ihenya rä u må thä nona å rä a araria ngå ciona kanyamå nako no kega ngå cia ndona nginya tå makai arä ire u akä hana kahå ni kamwana kanini no wega rä u nona u å rä a araria na hinya na gä thuri atä mwahutia rä gathä witå wa Gachagua nä ithuä mweka atä a nä ithuä mwahutia nä wega tondå må ndå ndangä kä hå rwo kwao na ndangä kä ingatwo kwao no nä ndä ronio mä ario nake må ndå wa ngå kå nake aria na aramå cokeria na nona må ndå wa ngå kå nake akoretwo akä aria mä ario må no ya må ndå å gwä two Rigathĩ Gachagua na mwarimå no kona nao rä hakiri ona gathina uria kona ara kamwarimu kahiga we mwarimu we tiga kwihura ki tiga kwihura gathuri mari maundu ma uratwira guku ri guku ti cia mairia cia rimu guku ni utongoria wake guku ni utongoria wa bururi tweka atia turaririo ho kituke tutihite uguo no ndo na tha citu ni thiete muno kiuria kia mwisho na ngwambio na mundu gwitwo Faris turario horo wa 20 months down the line na riu ngwiciria bururi riu ni ukinyete handu ugacoka into siasa riu ni akinyete handu riu nginya Wanjiku ni akirite ni kwirorera maundu tukaigua mundu ta Gachagua ira ndaiguire arakinyire almost 1 or so hours 1 and idai acereirwo gitumia gakiuga ati ni undu wa ndege na kiria ndacoka ndona andu makiuga ati in one of the joint interviews na ndekia mohoro President William Ruto hindi yake deputy ni akiugite ndagienda kuona deputy wake akinyaririkana uria maundu marathie umane ati andu nimekuga ni makwina ngayukano iria irathi na mbere gatigati ka munini wa president na mundu gwitwo President William Ruto no riu ri undu uyu wothe ri wina kihoto mundu gwitwo deputy president ri ne ukona thina muingi muno no turigira hindi ngia turiga ni hindi tumaundu twake twambiriria na hindi tumathina twambiriria uguo ri bado no igwa tumathina no mathina mari njira-ini mokite ni akumona riu icio urona ya ndege ri ici ni ndege ya thi gukombora na riu ndege ya gukombora toko irakiambita guthika wira kangi igiuka kimwe mutware ki ku ndangiagira gucererwo ona ti horo wa riera tondu ni president ri agigithie gutikoragwo na kiri no na maragera njire mwe no deputy otwo guthi kibige kate ikagia ko uru no tucira twariri twakurehe maundu makiria mena thina na Ngai no amateithirie muno tondu wao ni makiambiriria tene muno no tuge atiriri hena githingo turathingwo muno thiini wa bururi wa Kenya tondu kwina maundu mangi maingi mari thutha-ini mari andu mataretikira kumirania na mari andu matongoria matarenda andu mamenya twina icio no urona igwito ya GMO twina icio no ya LGBTQ twina mathina maria mangi marathi na mbere na maundu macio riu ona twareherwo ciaca ici nyingi ri
namo nĩ hĩndĩ maroka magĩkĩkaga nĩ hĩndĩ maroka ta rĩu icio no rona ya mbegũ ya horo wa GMO na fertilizer icio rona tũkĩaria horo wacio ndũ magũka gũthĩnia bũrũri ũno mĩaka ĩngĩ tũgũka na nĩkũririkana president hĩndĩ yarĩ minister wa agriculture arĩ mũndũ ũmwe mũno wa championaga maũndũ ma GMO na akamatindĩka biũ na at some point ona mũndũ waigire debate na mbere ũgamene mũndũ gwĩtwo president ũrĩa wakĩrĩ kuo to Moi wa Kibaki akiuga rũgano rwa GMO rwa mbere rwĩke atĩa rũgame rĩu harĩa tũkinyĩte bũrũri-inĩ in fact GMO ikirie rĩu kũingĩra na yũke control kambuni icio igwa cigĩtwo Montana na iria ingĩ rĩu rĩu nĩ hĩndĩ rĩu mokĩte gũ control na nĩ andũ marikane GMO nĩ kuuga atĩ GMO nĩ kuuga atĩ uronaga kũrĩa gĩcagi-inĩ tũgĩthi kwakinya hĩndĩ ya mbura ũgathi kwa nĩmba ũkoya mũrĩo ũgũkorwo wĩkĩra gwaku ngwacĩ cigeka atĩa cikonekana gũthiĩ na mbere ũrĩa wonaga mbembe waruta mũgũnda okorwo ndũkũhota gũthiĩ nduka-inĩ ũgathiĩ ũgathandũra ũgacokia mbembe wacokia mbembe mũgũnda hĩndĩ ya twa control na kĩndũ gĩtagwo nda tondũ noho tũthiĩte tondũ mbembe yothe mboga yothe kĩndũ gĩothe tũkenda nginya ona mbegũ cia ng'ombe no nginya ũgega cirakarĩko rĩu ona twahũtio nda mwarorio handũ haha koguo okorwo nĩ rutwo arenda kũmwatha arĩa gambaga ũguo inyuothe mũgoka mwĩkĩte atĩa rĩu ona ndĩramakĩni ciaca ici mũnacio nĩ aramenya harĩa gũka kũmũnyitĩra ta gĩkũyũ na nĩ wahuga rorete rĩu a control nyamũ icio nĩyo nĩ conversation ya andũ matarĩ magĩria kũmĩona wega okanyita nyamũ ĩyo amĩ control wega ũhoro wa nda nĩ mũkũigua mũkaigua karũgano haya good ketũrĩkie ndĩrona mathaa maitũ matũtwarĩte mũno mũndũ gwĩtwo Mwai tũgĩka gũtiriha one word ya gũka gũtiriha ũngiuga atĩa maũndũ-inĩ maya mothe marĩa marathiĩ na mbere na makĩria bũrũri-inĩ wa Kenya na makĩria bũrũri-inĩ wa ũteti itanamba kuuga ũndũ nyambe njuge president no akorwo ena maũndũ maingĩ marĩa arauga na no we waugĩte ndangĩenda kuona deputy wake akĩrĩa thĩna no tũrĩkĩtie kũmũmenya nĩ mũndũ wa double speech mũndũ nĩ ugaga na rũciũ akauga arĩ kũrĩa Isiri mũthenya wa Ramadhan akiuga nĩ akena mũno nĩ Isiri na nĩ ametĩkĩria make nyũmba nginya cia 30 floors ndĩrona ngathĩti ũmũthĩ page 15 akiuga nĩ amawoni matigake nyũmba igũkĩra ngoroba 10 already nĩ ciakĩtwo rĩu ngeyũria kĩũria atĩrĩrĩ nĩwe ũraugĩte na nĩwe ũracoka arauga rĩu ningĩ imũmũrwo na nĩwe ũraheanĩte that order koguo ti ũhoro mũgeni kuona deputy president akĩenderea kũrĩa thĩna tondũ mũndũ ũrĩa menake nĩ mũndũ wĩkaga kaũndũ karĩa arenda no ti kaũndũ karĩa ke mũingĩ-inĩ wa andũ ndarĩ thoni rĩu nĩ tũkwĩra deputy ũmĩrĩrie na egathe na akinyĩre gwakinyĩire tondũ mathĩna marĩa mothe gũkorwo namo harĩa ahinyĩrĩrio no gwĩkũhĩga makĩria na tũmwĩre ndagetĩkĩre kũgũagũa tondũ agũagũa na gũkorwo na njĩra ĩngĩ tiga o gũkehera thirikari angĩtuĩka thaa ici nĩ kuga nĩ kwĩyeheria gwĩ thirikari ambe yũrie kĩũria ena hinya wa kũrũgama arũgame na mũndũ na andũ ake haya ayo villager myself am a villager ayo andũ hau hakĩrere tũngĩgũtiga kahistory kau kanini gakĩrere ka kũrĩa Isiri president witũ nĩ akorwo na thĩna wa kĩndũ gĩtagwo research na kũheo ũtaaramu aba kwamba kwaria ũndũ acoka akerwo gĩthini nĩ ũtaaramu rĩ ũndũ ũcio ndũngĩkinyanĩra kũrĩa Isiri rĩ andũ arĩa makaga Isiri tene rĩ nĩ kwaragaga maĩ mũno na kwarĩ itombo ya nyingĩ mũno koguo ũrĩa gwekirwo rĩ mĩaka ya 40s rĩ na 50s rĩ nĩ kwenjirwo kĩmũkaro kĩnene mũno gĩkĩihũrio mahiga nĩguo kĩhote kũdrain maĩ mahote kwehera mahote kwehera kũu nĩkĩona gũtiaka nyũmba icio nene rĩu tondũ kĩmũkaro kĩu nĩ gĩekirwo rĩ tondũ gĩũkaga karehe maĩ magathiĩ ũguo na kũu thĩ rĩ rĩu gũkoneka ta tĩri wageria gwĩka atĩa kwĩyũmĩrĩria gwako nyũmba
rĩu ngwĩciria ka information kau ndarĩ nako no hĩndĩ yacokire agĩthiĩ kũrĩa wabici-inĩ akĩrwo mũnene ũrĩa waigari ndigĩ tondũ gũkũ kwarĩ gwake kũgĩa kanyũmba nĩ gũkagĩa kĩndũ ũkoragwo president ũmwe president yerĩ no president ũmwe acia marĩtwo maigana tondũ nĩ maraga kũiguithania rĩrĩa gwatuĩka nĩ no tũmwandĩ baici tũmwĩre atĩrĩrĩ ambage kũũria ũtaaramu atenaria sawa hau nĩ tũkũ twĩkĩraga turubo mwĩroreri witũ na makĩria harĩ na mũndũ ngwĩra gũtambũra mũno nĩ gĩtĩa Kenya ndũmĩrĩri nĩ mũndũ gwĩtwo deputy governor wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkaine ta Rosemary Kĩrĩka nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũngĩkiuga makoretwo magĩka championship na gakiuga atĩ harĩ bata wa andũ gũikara hamwe andũ marie na rwario rũmwe atongoria mathikanĩrie magĩkorwo makĩrutithania wĩra mũthenya wa Friday ngĩkorwo itahĩtĩtie nĩ marĩ na tabarĩra nene mũno kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ĩtagwo Angaza Kiambu na koguo nĩ mathiĩte na mbere na kinyukia makinya matiganĩte ũguo koguo na nĩ ũndũ tũgĩtanyĩte rĩu nĩ gũkorwo kĩrehwo nginya kũrĩa macinani magakiuga atĩ matawa marĩa mahũthĩkaga ma thitima marenda gũcut cost ya thitima akiuga atĩ ke tũtangĩhũthĩra matawa ma solar nĩguo gũtigĩrĩra atĩ rĩu nĩ twa save na mbeca kuona atĩ ona kaunti ĩyo nĩ yarankĩtwo atĩ gũkorwo harĩ revenue collection nĩ ĩrarogota mbeca na njĩra nene na koguo mũndũ ũikaine ta Rosemary Kĩrĩka ũrĩa nĩ deputy governor wa kũrĩa kaunti ya Kiambu tũgakĩmũrutĩra ngobia nĩ wĩra mwega ũrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere na gwĩka ndĩkũriganĩrwo nĩ gũtambũra mũrata wakwa mũno wĩtagwo DJ Kevin the Minister mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na kĩndũ kĩũĩkaine ta Mirori Awards na DJ Kevin the Minister nĩ ũrakorirwo akĩoya DJ of the Year award koguo congratulations my brother DJ Kevin the Minister na Ngai wa muoyo kũrathime na gũtũũria na ningĩ nĩ wĩra mwega ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kũruta Kevin the Minister congratulations asanteni nĩ twarĩkia koguo ririkanie Kĩrĩka yes to nĩ ajetie kumĩra na njĩra njega na gũteithia Wanjikũ tofara tu athia kiumana Friday nĩ aragĩkũrĩa gwakwa kũrĩa Magũgũni good arauga nĩ egũtũra kabara ke hau ndeke tũndũ tu athia kiuga athia hingĩtie nĩgetha tũmũnyitĩrĩre asante mwĩrĩji yake nĩ kwambatĩra koguo na nyinyi nĩ mũra support our deputy governor kũrĩa Kiambu mũta support yes no nake athia hingĩtie maũndũ ndagake tuĩke andũ aya double speech yes ũcio nĩ mũtumia ngatha nĩ ndera asanteni sana thank you asanteni sana ke twambe tũrĩkĩrie hau twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ show asanteni